aria maretha utungata thibitari iri na ya Kiambu level 5 hospital kogo ndirenda guka hari we Coconut yes tukorwo tukiaria na andu maiganona warie nao makwire maundu mahana atia tukorwo tukigwa directly kuma kuri yo kogo ndirenda guikiria mwaro kwa ihinda riri nigetha wambe tutwarithie andu gamite hetagwo Dr. Matangi Afya Park gatonye kuguire kabana gatinagiriria muikari wa guku guka na ha riu marenda kwiiturura ndiraigwo ndona andu makenete muno actually ndathi kuria mundu akanjira rehe nyamu leguo mutiramenya gatonya ni munene u tini haya gitwire maritwa maku utwire umite ku na guku ukite gwika ate na uraigwa atia kogo guku tiga gutire ku ndagitari magomete guku uguo ni gureci niona ndio ni ari kumagomete tondu na athi kacu itiri ni urakora kwina ndagitari ku mundu wanyuana atia ni mwega biu ona ni receive treatment na gwiciria ni kuheo rutha either rucio kana Monday. Okay. Tugaku wish all the best. Munaliha cash kana munalihirwo ni SHA? Tu na SHA. Okay. Kogo mutire munaheo biro anyway. Sawa ni ndanyita. Haya. Sawa mam guku ukite gwika atia ndawitagwo. Ni hamaritwa makwa njitagwo Jacinta Wambui wa Njoroge na gwitu no guku Kiambu na ni ndire na murwaru wakwa ndamurehete guku muthenya wa kana to muthi na riu ona ngiuka no nderagwo ni andu anga Kiambu ni kugome sijui nini no ria ndakinyire guku ona tondu ari mwihire hanini oirwo ni ndagitari uria ndakorire ndagitari athira muhitukite na rute ndia toingirie casualty ni na ngicaria kugoma kwa ndagitari ngikwaga tondu mamwikire mamuhire service ya na ihenya muno na riu ihinda ni riri one ari guku wodi na riu ona korwo na ndakora kwa ja muhe rutha ogwagirwo kuma umuthi agiro ni kuma umuthi riu ona ndamba gucoka na mucingi ndenda gucoka na mucingi imenya ni atia yani urigitani wa guku no theru kwa ja horo wa wodi guthira na macuka maracenjerio teitha kwa itha tondu mari mucio ni matheru muno riu uguo tungata wa guku ri ni ndinona ndagitari kugoma ndinona horo wa giko ni ndirona guothe kuri kwega. Haya Coconut Kenyambe nyingire mwena uyu gitondu ndina chief officer urugamirire maundu ma ugima wa mwiri na ndina CCC ni minister wa maundu megi ugima wa mwiri ni ngureka eri matugeithie twambiriirie na CC Dr. Maina we mwega rucine ruru mwega muno bwana Gatonye na ni thengio muno ni guka gutucerera rucine ruru ndomwe na chief officer urugamirire maundu megi ugima wa mwiri Kiambu County kwero ati we mwega rucine karibuni sana tukite guku nigetha turore abotiga Coconut hanini tukite guku nigetha tukorwo tukirora ndeto ino ya ugima wa mwiri ino thibitari ya Kiambu ni thibitari imwe ikoretwo na ritwa ritari riega urenda kunjira maundu maria makoretwo makiario megi thibitari ya Kiambu bwana CC maundu maria makoretwo makiario megi thibitari ya Kiambu maundu macio ti mama bwana Gatonye thengio muno ni guka na kuria kiuria kiu tondu ni kwina andu aingi muno marario horo wa thibitari ya Kiambu na aria marario horo wa thibitari ya Kiambu ri ona ti aikari ya Kiambu ti aturi ya Kiambu ona madagitari aria maratinda mena kuja makiuga kwina mugomo thibitari cia Kiambu itiraruta wira thibitari ni hinge bwana Gatonye ingikwira ma andu acio othe ona matiruta wira guku ti madagitari aitu matiruta wira guku Kiambu angi maruta wira Nyeri angi ni Murang'a angi ni Naikuru na Nairobi makanyitana makeita union riu acio ni mararia muno horo wa Kiambu na ona matio kundu matoi kundu mataikaraga riu ona kava riu nikio ndacokia ngatho ati no woka riu uiguire kuma kuri aria maikaraga kuo aria marutaga wira kuo aria marokaga rucini hwaini meku acio riu mangihota gukwira wega Kiambu ihana atia ino thibitari bwana Gatonye reke ngwire ino thibitari ya Kiambu yonaga arwaru akuma kundu kuraihu muno mokite gwetha uteithio guku thibitari tondu wa ngumo wa thibitari ino tungirora nginya twambe tuhutie tu o mwena wa maternity tu bwana Gatonye mweri ucio urathire wa August
uria kuratuika madagitari ate me mugomo thibitari no atumia aria marokire kuheo ciana marari atumia 900 mweri ucio rathire wa August o gukiragwo kwi mugomo na thiini wa cio ri kuri mahego na njira ya guthinjwo marathinjirwo atumia 290 marathinjirwo no bwana Gatonye gukiragwo ati thibitari ndiraruta wira na iti madagitari maruta wira ucio wa guthinjana atumia maraheirwo ciana ri 900 ri ona thibitari nyingi thiini wa Kenya gutire thibitari kinyagia andu ta acio makoheo ciana o thibitari tari guo turaria nawe kwina arwaru maihurite makomete wodi 350 ne wodi thiu turaria marathondeko nia thitwa madagitari mararuta wira ucio thibitari ureke ngure hari kaundu kangĩngĩenda kũgweta bwana Gatonye wa thibitari uyu thibitari turetitwo nginya Homa Bay uthi kwarĩrĩria na kwĩra andu ni atia tureka nigetha thibitari utuike niguo tongoretie thiini wa uheani urigitani wa atumia kuheo ciana kugacirika na kwagira tondu thiini wa mieri 7 reke ngwire wenda kumenya thibitari no aruta wira kuroragwo atumia aria maroka kuheo ciana ri nigana maragia na ma complication magatuika a kuhuruka tondu atumia makigia ciana ni magia na complication nyingi na magakua thibitari uyu niguo uratongoretie ate thiini wa mieri 7 street hatirani mutumia ona umwe urokite guku kuheo mwana akakua atiriri report icio irerwo andu acio oiga makoretwo makiaria maundu megie Kiambu Hospital makoretwo makiaria report itari ciama bwana Gatonye ndakwira atiriri kwa ciama andu acio na ti andu aikari a Kiambu na ndeto icio maraheana ti ciama na angikorwo nithu turatongoria na atumia kuheo ciana na njira yagiriire ri ni ciana ire icio irerwo ati ni ikuite aya tereke thie kwi CEO chief officer wa maundu megie ugima wa mwiri ni ngukuria na Gikuyu na ucokie na Githwairi report iroiga kwina ciana ikuite na report ya gatheti-ini rucini ruru bwana Gatonye kwa kuambia kwa ukweli hiyo report vile imeandikwa imekuwa ni uongo tupu. Ongeza nguvu kidogo. Kwa hiyo report vile imeandikwa imeandikwa kulingana na stakabadhi na namba ambazo hazijatolewa Kiambu. Tukiangalia ile report tuko nayo katika Ministry ya Health yenye tuna report kila siku na yenye tunafanya kitu inaitwa average. Hii ni report ya KMPDU. Nataka kusema pia madaktari wanacheza siasa. KMPDU wanaongeza siasa katika hali ya kufanya kazi. KMPDU wenye wameandika hiyo report hawafanyi kazi hapa. KMPDU wenye wamehakikisha kwamba hiyo report imefika kwa magazeti sio madaktari wetu. KMPDU wenye wanafanya kazi Kiambu hawajaongea. KMPDU wenye tunafanya kazi na wao tuko nao kwa hospitali, wengine kwa maofisi, niko na madaktari kama 200 saa hii. Wao ni members wa KMPDU. Lakini hawako katika ile hali ya kutofanya kazi. Sasa wale ambao wameleta hii uongo ni watu wametoka mbali. Wanatafuta statistic ama namba kutoka rekodi za zamani. Kwa nini wafanya hivyo? Wanafanya hivyo sababu KMPDU na sisi kuna mahali hatujasikizana. Ile mahali ambayo hatujasikizana ni kwamba KMPDU wanataka sisi kama serikali ya Kiambu tukae tukiwapea pesa kila mwezi ili waweze kukaa kama madaktari wetu wote ni members wa KMPDU. Kwa hivyo katika kila mwezi wamekuwa tunawapea kama 1,000,000. Sababu ya wale madaktari wengi tuko nao. Bwana Gatonye, nikiwaambia ukweli, Kiambu iko na madaktari wengi kuliko Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua na Nyeri wakiwa pamoja. Ukicombine hizo namba zote, wale madaktari wako huko na wale madaktari wako Kiambu. Kiambu wako na madaktari wengi zaidi. Sasa ukienda pale kwa kuokota ushuru kwa madaktari, unakuta kwamba katika hii eneo lote hii ndio milking cow. Sasa sisi tukasema hatuna shida na madaktari kulipa KMPDU. Lakini tunataka tufuate sheria.
Okay. Tuangalie kwamba yule daktari anapea pesa KMPDU amehakikisha yeye mwenyewe. Sio kuwa forced. Okay. Sio kuandikishwa na KMPDU. Yeye mwenyewe aende ajiandikishe. Yeye mwenyewe atupee instruction. Okay. Pea KMPDU hii pesa yetu. Hapo ndio tunakosania. Mbeleni KMPDU ameweza kuchukua hii pesa kutumia mitambo. Lakini sasa tunataka wachukue kutumia stakabadhi. Kwa daktari dhaisi as we speak Magomete. Saa hii katika hii hali ya kutosikizana, madaktari kama 100 hivi ambao ni members sugu wa KMPDU hawafanyi kazi. Madaktari kama 300 ambao ni members lakini wanafuatilia ukweli wanafanya kazi. Sasa hiyo si kusema kwamba ati KMPDU yote haifanyi kazi. Ni wale viongozi, ni wale mashujaa wa KMPDU. So kwena daktari dhaisi yuko magana matatu maraduta wira. Saa hii tukitembea na wewe katika hospitali zetu zote za Kiambu niko madaktari 300 wanafanya kazi. Kendo kegegore tukigwa ndo makiteta ni dawa. Ati dawa hazipatikani ukikuja hapa hospitalini. Sasa ni kuambia ukweli. Katika miaka 3 ya hii uongozi wa Dr. Kimani Wamatangi, katika hiyo miaka 3 hatumekuwa na madawa za aina zote kiwango za asilimia 90 kwa 100. Kwa hivyo tukiingia hapa tuongee na watu wote watasema wamepata madawa. Tukiingia hapa katikati ya watu 10 uulize kama wamepata madawa, utapata kama watu 9 wamepata dawa. Unajua kuna type mingi sana za dawa hii dunia. Haruwezi kuwa na 100%. Lakini ile mpango tunafanyanga kama hospitali ni kuhakikisha kwamba asilimia 70 mtu yote mwenye ameingia amepata dawa. Lakini sasa sisi kama Kiambu tukaongeza hiyo ikakuwa asilimia 90 wanaweza kupata dawa. Katika hii miaka 3 iliyopita matumizi ya pesa kwa dawa iliongezewa kutoka milioni 100 mpaka milioni 500 kwa mwaka. Kwa hivyo sasa hii ukienda hata level 2, hata level 3, hata ukienda hii Kiambu hapa ndani, hata tuende Thika na wewe leo, utakuta kwamba stores zimejaa. Gekamane juu theine wa thibitari na nego kahari wege kama thutha kaitari haraya nigetha hihi utunengere andu amwe aria me thibitari theine no reke njoke hari we si bona si riboti rigaga kuri atumia mahetwo ciana makagirio kuinuka ni undu wa biru na thibitari iragwetagwo guku ni kuragwetwo Thika nayo ni iragwetwo was a true position. Bana Gatonye uyu ni undu ukoretwo ona ndukoretwo kihutia Kiambu eiki na ni kurari na kaundu ta kau thiini wa mwena wa na kuria Moi Faro na thibitari ciothe ungithii kuri andu maremereirwo ni kuriha biru na ni kurari na kaundu kau karagwetetwo kuringana na thibitari wa Thika ati kuri atumia maheto ciana na makahingiririo ndu wa kuremwo ni kuriha ni biru. Kaida-ini gaka Bwana Gatonye andu aitu mekubatara nao mamenye ati mubango uyu wikwa wa SHA ni urabatara nigetha uteithike ri ni urabatara nawe wike kaundu wiyandikithie kwiyandikithia tu wiyandikithia tu ri no ingira mubango-ini wa SHA riu haha thibitari-ini witu wa Thika ri andu moka thibitari kawaida urigitani ri mundu especially mutumia oroka kuheo mwana okaga ena ruo oka haria reception-ini ri wone mutumia uyu ena ruo ri ona ndwamba kumuria ciuria nyingi wamba kumwikira gitanda ukamuthima akamba agateithio nigetha akahota arikia guteithika ri agia mwana ri nake ni mugima mwana ni mugima riria twarikia wira ucio wothe ri riu ihinda ria kumahe urutha ri riu tugoka tukakuria atiriri ni wiyandikithitie na SHA atumia acio kuri twakorire matiandikithitie na SHA niokire na twamutangira noguo niguo kwagiriire na ateithika asoka akakorwo ndeyandikithitie na SHA. Tugithii kwandikithia na SHA ri hena kawatho kaugite atiriri ndugikorwo ukiritie mathaa 24 weyandikithie thutha ucio riu wewe no wa disqualify riu ucio ni aremwo ni kuriha ni kumwira kirihire bill tondu SHA ndingikurihira agakiremwo kuri ungi meguka ni ateithika tono nginya thibitari kawaida emergency no nginya wambe utangirwo ugicoka kumwira weyandikithie ni na SHA ringi mwana ni avatara gutwarwo NBU
ninge atuika SHA yake ndingirugamirira mwana ucio athie NBU riu mutumia ucio no nginya ikare thibitari eterere mwana ucio ambe athondeko NBU nginya ume na mwana ti murugamirira ni SHA ninge kabiro kau nika gakamba kurema kuri ungi ningi uguka agakorwo ni mundu mugima ni atuika wa kugia mwana na nginya ndari kibandi ati ona no yandikithie wa SHA nake ucio yake tugatuika stack nake riu tukamwira riu no nginya wirugamirire biro kuri angi thiini wa Kiambu ni cosmopolitan ndiye na gikuyo yetagwo atia kundu kwa ndothe bas thank you kwina ageni maumite mabũrũri mangĩ mokite guku ogwetha mawira kuruta mawira guku na mati andu a Kenya ni ukire no hagia no kinya kubatara kuheo mwana ndagucoka bũrũri wanyu uguko guku thibitari citu na tukuheithie mwana ugacoka ukaremwo kuriha no mbona gatonye tondu uyu ni undu ukoretwo wihori thibitari ni tukoretwo na mubango wa kumenyerera andu taya wa ati mundu uri utangihota kuriha biro kia biu ri ni tumahe kindu twitaga waiver iria tumekagira tumarora kumarekera tukauga atiriri uyu tondu ndangihota kugia ciana ri kuriha biro yake ri ona thi na mbere na guikara guku na tumuthondekete na akagira mwana ni mwega mutumia ni mwega tukametekeria maino so riu neigana meguku wodi matarata kwirihira biro acio kuheo ciana acio riu taru acio turari na wathika ri marari atumia 30 na othe ni turamaheire rutha riu ningi turathi na mbere na kuheana wira ucio no ni tukwira andu atiriri thiini wa kaunti ya Kiambu ri kwi mubango twinaguo ni undu wa andu taya a Kiambu magikorwo matekuhota kuriha mbeca cia SHA he mubango iho utukona guo mwega muno witagwo wa matangikea kana Kiambu afya uria aria matangihota kwirihira ri ithio ni ithio turi marihagira nigetha o ndagika yothe mangithie thibitari citu kana o kundu guothe mangithie thibitari iyo wa matangikea niri marihire gutire kundu matari thondekagwo magathondekwo na makainuka matekuriho na ndururu ne gucia governor tungimunyitania gutwira nigetha mundu akinyanire gutwika ati riu ni ingira mubango ucio angikorwo ahingitie maundu mariku gikama angikorwo ni uranjigua ndirenda guguikiria kanya gaka uturehere hihi riboti kuma ku thibitari thiini gikama aya guciria kama ndiratuigua gikama aya sawa reke tucoke hariwe mwenjerere andu teri uguo tukirikiriria nigetha tucoke studio ithaa ria thaigirire gikinya tunengere andu eri mwenjerere yes andu ni marakia kuingira haha na haha ndina ga case karitu hanini gatonye reke tukaigue kau niko gatumire tuke mam tatwire maritwa maku na tumathina tu ni njitagwo Wambui na njikaraga mwena wa Gitiha no ndutaga wira mwena wa Pipeline niko ngoragwo wira wa caretaker no nie ne ndahurire ndimo cukuru na ngirwo thie cukuru ngire muiretu wakwa ena miaka 17 riu ngithi na ngimwoya ngirwo ni ararĩo ni nda ndimutware kundu ekuhũrwo mbica tone mageretie kumuthima marore kana ni mkurito murito ngĩũka ngĩmũrehe gũkũ ngĩrwo ahũrwo mbica na ngĩmũtwara akĩhũrwo mbica ya nda rĩu nĩguo ndacoka kwĩrwo atĩ abatie kũheo mwana mũthenya ũcio ngĩũka nginya niĩ ndionete kana ngano ti ũndũ wothe ngĩkĩmũrehe gũkũ Kiambu ne makĩndangĩkĩire ihenya na agĩtwarwo mataneti kũrĩa arĩ thaa ici na thaa ici nĩguo ndoka nderwo ndarĩ na thakame njiganu twethe andũ marutwo thakame na nĩ agĩkĩrwo ndawa ĩrĩa ndĩretĩtio ira na niĩ ndirarĩ mbia nĩ gũkomba ndĩrakombire 4,200 ndĩrarĩha ndawa na nĩ aragĩkĩrirwo nĩ hĩndĩ ekĩrwo ndawa nĩguo anjĩra niĩ ndĩrahoya ũteithio nigetha eke nginya kĩgerio tondũ ndĩrerirwo no nginya eke mweri 16 nĩguo megũthiri haco mweri 22 mambie kĩgerio urahoya ũteithio wa bill
akirero thibitari kiria giothe kubatara mutire na SHA asa ndirari nayo okay na riu ri kinya kihote guthie cukuru ngombore nyumba nigetha giikare njeke kigerio okay to athomagira mwena wa Munyu okay mudiragatia na case ici cia mundu ndari na hoti ndari na SHA ni mumurigitire what do you do kama huyu mgonjwa vile ameshafika kwetu tutamsaidia vile inawezekana. Kama kuna kitambulisho tutamregister kwa SHA immediately tukitumia mpango wa Matangi Care na tutashughulikia bill zake zote. Okay. Kama kuna watu ambao wanahitaji kumtafutia damu tunaitisha usaidizi, sababu unajua damu hainunuliwi. Damu iko katika miili ya watu. So hivyo tutampima bure, tuangalie ni damu kiasi gani anahitaji. Tunaitisha hiyo damu kwa wananchi wenye wanaweza kutoa damu. Kama tutaweza kupata hiyo damu kwa wananchi immediately, tunapiga simu Nairobi ama Machakos ama Embu ama Meru, mahali ambako kuna depot za damu. Tunatafuta hiyo type ya damu. Okay. Tunaichukua na tunamwekea. Ile tunahitaji kuelewa ni kwamba hata mgonjwa amesema akikuja atumuulize mambo ya malipo kwanza. Tunamshughulikia mpaka apone. Wakati amepona ndio tunaanza hii maneno ya kama anaweza kulipa ama hawezi kulipa. Okay. Hapa katikati kutoka saa hii mpaka apone hatutamuitisha kitu. Okay. On average thibitari no ikoragwo na traffic hanatia andu ni taigana. Rege bana gatonya thibitari uyu ri ndo shughulikia andu akiambu oiki. Okay. O muthenya umwe andu aria maingira gate haha magathondeko makainuka. Nitukorwo na andu matanyiheire 1,100 every day. Andu maroka gwetha uteithio, maroka gwetha guthondekwo, kuonwo ni ndagitari, kuhurwo mbica, gwikwo maundu macio mothe, kuingira haha na kuma every day andu matanyiheire 1,100. Na aya aingi ungitwiria nuthu no makorwo maumite guku Kiambu, nuthu ukukora maumite Nairobi mokite gwetha uteithio guku, nuthu maumite mwena wa Murang'a, maumite mwena wa Machakos, ndakwira kaunti ira ciothe iturigiceirie. Ino niyo thibitari ya monaga raithi guka guthondekwo. Tondu kindu kingida ngoiguaga andu tukiingira andu mekugaga guku raini ni ikoragwo inene. Ni atia mungika hihi kana hatundu ungikika for sure rege na bayado ne kingehire. Aya riu ucio riu niguo nduria turauga ati no maundu ma automation hiyo na mundu no akorwo ekite maundu maya na atakinyite thibitari riu uguo hau neho riu kiria hau neho turi ndu akuona atiriri thibitari ni kwina andu aingi muno maroka thibitari uyu kuma mena na miena na andu makorwo makiingiha koguo na ithui tukagia na kamubango na ithui tugekira mutambo wa computer. Computer ndo ni kuhota gutengeria maundu. Riu thibitari ino ina mutambo wa computer utangiona mathibitari mangi. Uri ati mundu wothe aingira kuma haria aingira oka haria gate-ini. Akiregister ara register computer-ini. Koguo maundu makahutha akaregister raithi akono wa SHA akaigirio mutambo-ini wa SHA agatumwo akono ni ndagitari computer agikinya akiuma haria a register ukinya haria rono ni ndagitari no kuhingurira computer akona ritwa riake akamuthondeka akamutuma laboratory kana akamutuma kwa mbica ona ndekuneho karatathi agithie kwa mbica kana agithie laboratory agakora nake ni etereirwo. Riu ni undu uguo ni turahota gutengeria uthondekani na tukahuthia ginya experience ya marathondekana na ya marathondekwo mundu othe akaigwa kweli ni athondekwo. Ndio tushoke kulia kwi wa hianyo bwana CEO kwa kifupi sana. SHA inasaidia ama imekuwa let down? SHA imetusaidia katika hali ya watu ambao wamekuwa registered. SHA imetusaidia sana. Apart from registration, kushughulikia watu pia? Kushughulikia watu katika malipo. SHA wale watu ambao wameshakuwa registered wakifika kwa na kitambulisho tukiangalia kwa mitambo au wanasaidiwa free of charge. Okay. In fact
katika level 2 na level 3 kila siku sasa watu wameongezeka huko sababu huko hakuna kitu wanalipishwa. Sababu wenye wako na SHA na wenye wako na vitambulisho unaweza kuwa umeregister mbeleni na ukiwa umeregister mbeleni unakuja tu unasema namba yako ya kitambulisho. Tunaangalia kwa mitambo kama vile waziri amesema. Kuna mitambo kila mahali. Unaangalia kwa mitambo ukipata iko hapo wewe unapewa kila kitu unahitaji free, unapimwa free, unapewa dawa, unaenda nyumbani. Kama hauko kwa hiyo mtambo na uko na kitambulisho yako ama ya mwenzako kama umeolewa tunakuregister hapo na tunakupea services. Sawa. Haya, tucoke kuri we wa hianyu we muikari wa Kiambu angikorwo wi na kaundu ngenda kugaga thibitari no twikirie SMS namba ni 20014 angikorwo wi ha Kiambu town guko nikuo turi ingira haha nigetha utuhe maundu maria wanagerera maundu-ini megi urigiti Kiambu county na muno thibitari no wa Kiambu level 5 hospital. Tukire guko nigetha tugie na ndeto ria cikaire ndeto iria tungiuga ni ciama tutige kuiguagira maundu kuraya koguo ni haria heragwo speak now or hold your peace. Kogo oka wiarie nigetha tukoigwe nigetha bururi wothe ukoigwe governor ne gukorwa kijitania na ithuĩ nigetha tumurie ciuria ici imwe na tore tucoke he John Wahianyu tunengere mohoro ne tukunyitanira baadaye DJJ no tunegereria rwimbo. Asanteni sana, thank you so much. Haya, thank you so much mudogo wetu DJJ. Olegi ino ni tabarira ya mwanya area tora kurehera kuma guko Kiambu level 5 hospital na tukire tondu nitukoretwo tukiigwa maundu maigi megi thibitari no ya Kiambu nitukoretwo tukiigwa maundu maigi megi urigitani thiini wa Kiambu county. Maundu maya nimo tukire nigetha tumenye wega uria guikaire na nigetha tuheo ndeto iria ciciama ni andu aria meguko thibitari. Kawaida thibitari kona andu aingi koguo twina andu aingi aria marenda gukorwo makiaria na nituko mahekanya nigetha mundu ina kiuria orie mundu ina kaundu enda kugweta agwete no tuko tugethana na ndagitari munene uri rugamirire utungata thiini wa thibitari uyu wa Kiambu level 5 nigetha atwire maundu uria maikaire gikamane ngui kuria thiini. Actually gikamanga ward-ini ya ciana iretagwo newborn unit koguo guku ni kuria atumia aria Ngai arathimite na twana mari ne mego gikorwo magitwira experiences ciao. Mundu itagwo Coconut na kene ndiramuona the studio B kugeka Messi na Coconut ne goka hariwe warie na andu maiganona no ni baadaye na icio guo nyambe thie gwegeka mawa mwaura gikoge kama ni urajigwa twire wiha na maundu maikaire atia ku wikuraya muno. Kuraya na hali no riu wewe kawe the kidogo gweciria reke nyamba taria mitambo ndi sawa riu. Sawa, wonderful. Haya weho sawa. Kwa ihinda riri korwo no uthikiririe wega no uigue ciana ikirira na guku ndi kundu ndirona tari na thari. Na nathari no gatonye ina twana tuingi muno tuikitio tunyamu tuhana turai na kwina korugari gwiciria guku ni gwikiragwo hita na undu uria wa bata muno ndirona ha gatonye ni ati he kamwe kehorereire otogura igwe he kangi no kurira kararira he kangi no maitho kandoreti uguo ni twana tuthaka na ndino ri urugamireire kundu guku na ni egututariria hihi ni twana tuigana twi guku ni tuigana turaciarirwo ira ni egukorwo agitutaria ndenda ndagitari wogoke haha uguo utaririe gatonye kiria uria kurahanaga hwai twina ciana cigana guku na maybe tondu muthe kwina riboti igimaine na gukua gwa ciana thibitari-ini cia Kiambu kwa ihinda rigana ona riria ukoretwo guku mieri 3 ri ni ta twana tuigana tutete mioyo yao ni tuigana tukite guku tukauma kana tugoka tugaciarirwo guku tukauma twina ciana ta cigana uguo. Jereria na maritwa maku. Njitagwo Irene Gituria na ndutaga kwira guku Kiambu nathari ya ciana na umuthi twina ciana 79 acio 79 twina aria makoragwo maciaritwo matakinyitie thikũ
acio twina 35 rĩu nĩ ũmũthĩ othe marĩ othe arĩa me gũkũ thĩinĩ na arĩa maciarĩtwo makinyĩtie kiro na mathikũ no nĩ arwaru twĩnao 44 ũmũthĩ ũtukũ twandimitĩte ciana 2 na gũtinakorwo na gĩkuo na kĩmwe ũmũthĩ ũtukũ ũguo ciana ciothe ciĩho na citirĩ na thĩna no maranyua ndawa nĩ mĩeri tũtarakinyĩtie nĩ kiro tũtakoragwo tũkinyĩtie kana nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩguo tũrikio natharĩ-inĩ kwĩ amwe makoragwo matakinyĩtie thikũ mostly acio metagwo preterms matikoragwo makinyĩtie thikũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩciarwo kuma kĩndũ 37 weeks gũthiĩ na mbere no ũgakora nĩ kũrĩ maciarĩtwo 36 weeks and below na nĩ kũrĩ rĩu acio nĩo preterm no nĩ kũrĩ angĩ maciarĩtwo nĩ makinyĩtie mahinda ma gũciarwo no nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe na ĩmwe magakorwo me gũkũ nĩkĩo ta rĩu karĩa ge kanini ũguo mwena ũrĩa nĩ ũrona nĩ ũkuona nĩ tũnini no mwena ũyũ aya nĩ anene tondũ nĩ makinyĩtie kiro rĩu anene gatonye ngũkwĩra ũhoro wa matũmwe nĩ tũnini na ndagĩtarĩ nĩ makĩrutaga wĩra tondũ angĩkorwo gaka nĩ gagatuĩka gĩkama wa rũciũ rĩ he wĩra karabatara kũrutĩrwo ta mũrie riboti ĩno yuma ngathĩti-inĩ nĩ kuma na riboti yuma ngathĩti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 arigitani nĩ magomire na nĩ gũkuĩte ciana ta 136 hihi thibitarĩ ĩno na wodi ĩno ũkoragwo ciana iria ingĩkorwo itete mĩoyo yao irĩ moko-inĩ ma arigitani kumana na itũmi itiganĩte na nĩ ciana ta cigana nĩma ndagĩtarĩ gũkũ nĩ makoretwo magĩũka na nĩ makoretwo na magatuonera ciana tondũ wĩra wa ciana nĩ mũritũ ti mũhũthũ ta rĩu niĩ ndĩ ta nurse ndingĩhota kũrora ciana ndĩ wika nĩ ndĩrabatara andũ angĩ nĩgetha tũteithanie kũmarora tondũ no kũrĩ andũ mena ũgĩ mũnene ona kũngĩra ũguo nĩ makoretwo magĩũka na kuona ciana ningĩ no mũhaka ũmenye ta rĩu Kiambu thibitarĩ nĩ ya referral center ũguo nĩ tuoyaga ciana kuma thibitarĩ ingĩ nĩ tuoyaga ciana kuma Rari Wangigĩ Kĩhara sometimes no kũrĩ ciana cia Tigoni onacio ciũkaga gũkũ tondũ no harĩ macini mahũthagĩra nĩgetha iteithĩrĩrie ciana icio ũndũ wĩgiĩ mĩhihĩrie na maũndũ ta macio guo no rĩu twarora mwena wa ikuũ rĩ tũtirona ithuĩ ci nene ũrĩa yandĩkĩtwo tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta mweri ta ũyũ rĩ tũkoretwo twĩna ũcio wathira twĩna 14 twĩna 14 babies ũcio ĩkĩrarĩ 14 na ĩweke yarĩ kĩndũ 9 July yarĩ 9 yarĩ 9 ici nĩ ikuũ iria no mũcihanĩkaga thibitarĩ o wothe koguo ti maũndũ atĩ makoragwo tũtirona atĩ arĩ ũndũ mũnene kũringana ithuĩ twĩ referral center na waigua ĩ referral center rĩ ciana iria ciũkaga rĩ nĩ ciana ndwaru mũno koguo nĩ cigakorwo ciĩna thĩna kuma thibitarĩ kũrĩa nĩ waremwo nĩ kũmũnya nĩ gũkorwo atĩ so itikuĩte nĩ kwaga ũrigiti wa mandagĩtarĩ koguo itikuĩte nĩ kwaga ndagĩtarĩ aca ti kwaga thibitarĩ onokorwo rĩngĩ ona atumia rĩ nĩ maribagwo kuma thibitarĩ ingĩ magoka gũkũ na rĩngĩ mahinda nĩ mathiĩte mũno marĩ na ruo ũguo ciana iria mekũheo rĩ nĩ ciana we ndwaru mũno na rĩu ona moka gũkũ rĩ tũkamahe kĩa kĩrĩa yagĩrĩire no nĩ ũndũ wa mwena ũmwe rĩ ũkona kana kau nĩ gakatĩ ũguo atĩ gũtirĩ gĩkuũ gĩhanĩkĩte atĩ nĩ ũndũ wa mwana ndanona ndagĩtarĩ wa kũmuona aca mũtumia ũyũ wĩ haha nĩ ũmwe wa arĩa mena ciana gũkũ mũtumia ũyũ wĩna mwana gũkũ okire kana gake geka preterm na nikathiĩte na mbere na kũrorwo nikongereire kiro na we no aheane ũhoro ndĩrenda anjogokere actually gĩka tũigue acio atumia amwe gĩkama haha twĩre marĩtwa maku na mwana waku wamũgĩire rĩ
na thina uria agire ta wona wagia mwana agire gathina kari njitagwo Nancy Muthoni ni ndi muciari guku ni ndokire guku thibitari kana ko gatari gakinyu no ni ndatendirwo wega gokiroke na 26 weeks na ni kuma hindi ni nyonete progress na nasi aya tondu krotio mwana kwa ni agia kwirire njira tondu ria ndokire uguo kindu kia mbere ndiarire matia ndekereirie tondu ndauka guku manjirie atiriri uyu niwe mwana waku na ni ndio ndokangaga nurse hau he mwana wakwa kuria kurabatarania ndagitari uke wa ciana ni ukaga fio tondu na hende mona angikorwo manyua thais na tube ati hende mona ucio aruta oete nurse ndakwira gaca ahiukaga orio tondu amenya kiumbe kiu kina bata wenda okorwo ni ta okorwo ni aratahika agakwira mwana tukumwika uu na hendio werwo wi muciari rimwe mundu ni ainamaga ngoro no ndagitari ucio kumagiriria mwana ucio akamutiriti nginya akagira kwina ripoti irathie na mbere ati gutikoretwo no rigitani urathie na mbere thibitari-ini ino wi muira kuri undu urathie na mbere guku ni hakwa he ciana ni tondu manathi mari okuo ona ndagitari uria ukaga kwira tutie twaga ndagitari umwe uguo koguo ni ndagitari ni mokaga sam thengio muno undu wa muico ukoretwo guku kwa ihinda rigana atia ndokire guku date 3 mweri uyu koguo nderete mweri no wanina guku we na mwana riu tigana na urigitani utungata wa thibitari ni mukoretwo mukiamukira ithe twihago uri twikarite body ri na meru thisi twima gwe ciana twikarite body uguo ri twisawa no ha mikome no ho hena thina hau tutigiaga kuga tondu one andu ingi ni marari faro guku so kwina uigi wa rifaro na aria maraciarira guku bado turi aige koguo ni korona kurio gwako tuthondekerwo hegega tuone gwa gukomaga kwa ndanduke yes gwiciaga tonya no waigua guo okay na ni ukira CC kwina ukunderu wa itanda we corona wari na ni woni mwega muno ukunderu ni kuga atia marakoma maregi uriri kana ni kuri matari na uriri magakorwo karira ri itanda ni nini nago ona bado cube gwisia no waigua itanda ni nini so marakoma ko itanda cia nyiha riu magakorwo ona cube no nini koguo uhoro uria wiho ni wari urabatarania na kuongerera itanda sawa kuongererwo kwa wodi iria magikoma maheo ciana na gukorwo na uingi wa itanda thegio gikama gwiciria no ndicoka kuri we baadaye thank you nyambe thie tutu no turarira ni ndirakuigua muno na ndakwira ni tuthaka good ona ndungimenya kana ni kairitu kana ni kamwana ndungikimenya ni kigikama uria tuhana ri undu ucio uko wi muritu no igua ni ukoragwo haria kari kwa ihinda riri ndungikamenya haria karai-ini karia kari kena thari gaka na ndakwira tumwe twirogoteire toro ona no ukene ukirorera mbica iria ihaga tonye kuhana atia in your view ni kundu kwina riera riega ni gutheru guku ona ukiingira gatonye kabanguire ma urakora uhetwo tari ciaku kana nyamu ici cietagwo Crocs nicio uraingira nacio ndungiingira na iratu ciaku koguo no mwako sanitize moko ukiingira guku thiini no ndungikiingira wodi riu ndi corridor-ini ndiratwona ndi ya murango-ini wao ndwitikiritio wi stranger gukiingira tondu titwana tukiyumiriirie no ugiathimure na tukireceive ga virus ungikorwo uri nako haya sawa thegio gikama thank you haya coconut yes gatonye ndirakuigua riu o gikama gicugagia twana na kuu nani ngacuga na andu agima ngaguthukira mundu akanjira akinyite guku atia ukagwika atia tawe mamu tatwire witagwo atia maritwa njitagwo Jenny Wairimu ndi muikari wa guku Kiambu ngona thina wa maguru na ni ndiracokia ngatho ni tondu ni njukaga guku therapy o muthenya wa Thursday
na nä ndä racokeria Ngai ngatho na ngacokeria wa matangi ngatho nä tondå ndoka saa nä ndä hagä ra rä rä itararä na saa nä ndä rathä nä ka må no rä ngä nga mbeca cia kå rä ha no rä u ndä rathä nä ka njå kaga wiki o wiki na no nyonete å tungata mwega so rä u niä ona ndingiuga kana kwä na thä na wa ndagä tarä tondå ndirä ndoka ngaga gå tungatä rwo. Å rathiä therapä ä no ä rathiä ihinda rigana atä njä rä two thiage o wiki no ndirä two gå thiä ihinda rä igana atä a. Okay, koguo tungata wa guku wewe unaigua ko iganaire ni mwega. Niĩ njigua ndĩ sawa tondũ ndirĩ ndoka ngerwo ndigũtungatĩrwo. Okay, sawa sawa. Atonyereke ngunenge muthuri wi haha. Atwire maritwa make na uge kaundu tambo-ini ya Kameme kau ka mũingĩ. Thank you muno. Coconut njĩtagwo Kariuki wa Kĩrũga. Video zende moe. Na gwitũ no gũkũ Kiambu. Ndaigua ndĩ haha rũgongo ndaigua mwĩha ndaiga no mũhaka nginye. Niĩ kĩndũ kĩa mbere Gatonye ngwenda kũria nĩ njiguaga ũru rĩrĩa nguona kĩndũ gĩtagwo ũrigiti kana ũgima wa mwĩrĩ ũkĩingĩrio siasa. Na nĩtũrorangĩire ithuĩ tũrĩ a Kiambu na kĩndũ kĩa mbere njuge nĩ jukumu ya thirikari ya kaunti ya gũthondeka thibitarĩ gũciĩkĩra ndawa na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No na kũhana ũguo ũhoro ũyũ wĩkuo Kiambu nĩ tũrathoma siasa nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Thibitarĩ ũyũ naigua Kama akiuga ũhoro wa ũingĩ wa andũ ithuĩ tũikaraga gũkũ na mũrigo ũrĩa ũkoragwo na thibitarĩ ũyũ wa Kiambu nĩ mũrigo mũnene mũno tondũ ũngĩkaingĩra matatũ ya kuma Gĩthũrai 44 kana 45 wĩingĩre matatũ ya kuma Kahawa West stage ya mbere ya ngari icio ikoragwo thibitarĩ ya Kiambu. Thibitarĩ ũyũ nĩguo wakuire mũrigo wothe wa Nairobi ya mwena ũyũ wa Gĩthũrai. Watara ũingĩ ũrĩa wĩ kũndũ kũu wa andũ acio othe macukagĩra. Koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũria atongoria a Kiambu nĩ tweherie siasa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No gũkorwo hihi kwĩna gathĩna kamwe kana twĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. But nĩ ndigagwo Kiambu nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkaranĩria ũhoro wa thĩna witũ. Atongoria maikare thĩ ta atongoria maige haha harathiĩ ũũ tũkũhathondeka atĩa. Nĩ tũkoretwo tũkĩona kana tũkĩigua ũhoro wa mũgomo wa mandagĩtarĩ. Na nĩ tũĩ he nyamũ ĩtagwo union. Na union wĩra wayo ũkorwo wa kwarĩrĩria aruti a wĩra. Na twanakorwo na union thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ciambirio tene nĩ andũ metagwo Tom Mboya, andũ metagwo Dennis Akumu, andũ metagwo Kennedy Kiriku. Andũ marutaga wĩra wa union wĩra wao wa gũtetera aruti a wĩra hatarĩ na ũndũ ũngĩ. No rĩrĩa twambia kuona andũ a union magĩthiĩ mĩcemanio na ndeti marenda itĩ cia gavana 2027 tukona rĩu ti ũhoro wa aruti a wĩra, ĩno nĩ siasa. Toco tukaigua fununu atĩ kwĩna mbara ĩkuo no gũtuĩka maũndũ mangĩ ma igoti-inĩ tũtikũmaria atĩ gavana nĩ arega gũtinia mandagĩtarĩ mbeca anengere union. Ũhoro wa mbeca cia mũruti wa wĩra nĩwe wĩraga mũmwandĩki tinia mbeca ici ũtware harĩa. Na angĩkwĩra ndũkandinie ndũngĩtinia kĩa hinya tondũ no gũtwara igoti-inĩ. So rĩrĩa twambia kuona nĩ tũĩ ũhoro wa union icio. Ta union icio he andũ maheo mĩcara ĩrarĩnjĩra mirioni 1. Mĩcara ĩrarĩnjĩra 700,000. Na rĩkĩo tũrona andũ acio na ingĩ ao anene nĩ akuma na gũkũ Nyanza. Ũgakora kwĩna mũgomo kũrĩa Siaya wa rigitani no matirari ũhoro wa kwao. Mamũrĩkĩte Kiambu ĩno. Na gĩtũmi kĩa mamũrĩke Kiambu nĩ tondũ andũ arĩa matinagio mbeca iria marĩhagwo nacio aingĩ Kiambu na mandagĩtarĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. So hena interest nyingĩ mũno. Nikio kuona maitho mothe marorete Kiambu titagwe kaunti ĩngĩ gũkũ. Kĩrĩa tũraiga governor ũrĩa wĩkuo nĩ wĩra wake gũthondeka thibitarĩ. Angĩkorwo he andũ hena gatithio ũhoro wa Kiambu to mũhaka tũkawanagĩra bũrũri mũgima no tũikare thĩ nawe governor ĩtĩkĩre gũikara thĩ na andũ aku twarĩrĩrie ũhoro ũcio tuone harĩa hena gathĩna. Twĩheretie marriage, twĩheretie politics thĩinĩ wa maũndũ macio. Okay. Ũrĩa ũngĩ ngwenda kũrĩkia naguo MC Coconut nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo social media.
ni tuko kiona bare no yuire mitambo-ini na ni tuko mitambo-ini yo na ni ndi mundu wa mitambo-ini ni turona ni amarehe bare yo na ndurabatara kwirwo mundu ucio wira thiini wa kurehe bare yo ni tuwe bloga iria cirarwa bare no muno na ni tuwe bloga icio ciko cie wira kiuria interest ya mumurihi ni getho kerehe bare yo ri ni iriku nikio ndiroria andu aitu uhoro wa urigitani Kiambu ni weherio siasa reke tudiru no uhoro wa urigitani na njira iria yagirire we urenda gite gia siasa etera 2027 kana tware siasa yaku handu hangi to haturario uhoro wa mioyo ya andu haturario uhoro wa urigitani turario uhoro wa gima wa mwiri eherie siasa maundu-ini macio kirigera kuria kia muico mundu witagwo CC kana mundu witagwo chief officer nyamu no iretwo SHA no twende kumenya kana ndi mucokagiria mbeca tondu ni murakihuthira mbeca icio kurigita ni mekaga etagwo reimbursement ya mbeca iria mwahuthira kiria kiu ni utucokeria kana SHA ni ramucokeria mbia icio kiria kingi ni turonire gatonye ndikira mico kuria Thika ni turonire andu mararagia horo wa kuhingiririo thibitari na ni tuwe wega thibitari waingira no muhaka warigitwo ni kuri marihi kuma hau uguo kwi mundu ka genuinely ndari na mbeca cia kuriha thibitari na ni tuwe ni kuri process ni kuri nyamu itagwo waiver na waiver ni process koguo kia tugera kuria governor andu acio magite mbeca cia kuriha ni machunguzwo to he mundu ngiguka kimaramarie na mbia no enda kwigiritania no horo wa waiver ni machunguzwo mundu ria fiu ina thina na athia arorwo nginya kuri imite na muikarira wake oneke fiu mundu ucio ni mbeca agite cia kuriha thibitari andu acio marekereria mainuke marekereria mainuke thank you muno gatonye thank you na wakirikia oke ngugurire cai ya Emirates aya sawa tareke joke studio Coconut ne guka hariwe baadaye tondu ndina ndagitari uri urugamirire thibitari uyu etagwo Mushono Dr. Mushono we mwega ndagitari ndi mwega muno yes we no urugamirire thibitari uyu wa Kiambu level 5 ndi munyinyi wa murugamiriri wa thibitari no which is okay ni motungata mariko thibitari uheanaga memo ni motungata mariko thibitari no niyo ikaine muno uhoro-ini wa maternal health uhoro wa tumia kwihingura ciana na uhoro wa kurigita twana tuto nini muraigua tukiariririo kuria nursery ni a very busy hospital in the country so we rank very well in that area na tuheanaga services ya surgery we have 2 surgical wards ya tumia na thuri tuli medical ward ya tumia na thuri tuli ward ya ciana ni tuli ward ya gynec separate from maternity and tuli ICU na tuheanaga outpatient services citiganite yes ndegwa mwamukagira arwaru kuma Kiambu na rigi jawa wa county ya Kiambu. This is a very unique hospital in that area Kiambu, which is very accessible, very few minutes from Nairobi. Na tuonaga andu aingi muno kuma Kiambu county na county iria iturigiiceirie sana kuma Nairobi na nituonaga arwaru aingi muno ni ukorwo ye handu central na the second thing is it's also a referral center. It is referral center tuonaga andu aingi muno kuma other facilities matagota kurigitana na no mahota guturifaira tondu twina atugati na madagitari magota ku address most of the conditions iria tuhota ku offer in this facility. So challenges iria mwina cio mukiruta wira ni iriku? Ukorona andu aingi makoragwo matumetwo guku very sick. Some of them are very financially disadvantaged. Tunashoka tukakorwo na madagitari na baya madagitari hile no tufatara yongererwo kiasi tondu namba ile tuonaga cia arwaru rimwe ciko cire nyingi gukira madagitari mara tutakorwo tukiona for example no gwira tari uguo tukoretwo tukiona andu hakuhi 20 the last 1 month turonire andu hakuhi 20 more than 17,000 20,000 last month outpatient only outpatient only na ciana other 5 mari hakuhi thatu na magana makiria mangi 3,500 that is not a small number then out of all the patients that are admitted close to half of those were women's manafataraga uhoro wa services ya maternity na close to more than 95% of those
nä makoretwo makĩheana ciana na nĩcio cirarigitwo kũu ũguo nasarĩ harĩ mũtumia ugo ũhoro wa gũkorwo arĩ gũkũ ũguo for a whole month na akauga nĩ gũkunderete which is true tondũ mũrwaru nĩ mwana no twadimitaga mwana na nyina so hako na problem ya admission na space ya kuiga mutumia tosho wa whole month yes. so problem nĩrona ĩgĩcoveka kana mũre ciria aja ya tukoretwo tũikara thĩ na anene aitũ CC chief officer even the office of the governor and they are very committed na marenda gũtũteithia na makoretwo magĩtũteithia na nĩtũramenya no magũtũteithia harĩa tũtarĩkĩtie tũhote kũrĩkia wega mwĩna ndagĩtarĩ akũigana akũheana motungata macio mothe mwagweta tondũ riboti iria tũkoretwo tũkĩigua atĩ doctors are on strike madagĩtarĩ mekuo no tũtiganĩte koguo no tũbatare more additional doctors yes nĩ ndagĩtarĩ aigana me thibitarĩ ũyũ my boss will talk about it. Okay. I'll come to your boss later. Okay. No, wiga no mukifatare of course. Maita maige ndagĩtarĩ matikĩiganaga. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makiaria maũndũ matagĩrĩire kana hi maũndũ tũngiuga negative megiĩ thibitarĩ ũyũ. You have a chance ya kwarĩria andũ arĩa makoragwo magĩũka gwetha ũrigiti thibitarĩ ũyũ. kwiragwo kindu kiega gitia hindi gukorwo mundu mwega wage mundu guthuire na no kinya ukorwo na mundu ono gikorwo mwega ati ona Jesu ari gukuthi no guna ari saint no kwari na andu aria mamuthuire na makoma makiaria uru kurigana nake so ona thibitarĩ tena ũguo ndĩngĩaga andũ mangĩkorwo makĩaria ũru kũmĩhusu so I know we are giving good services no kũrĩ andũ makoragwo matagũtuĩka satisfied na services iria tũraheana na nĩo makoragwo magĩ-spread some of those bad stories about us namba ya andũ arĩa mararemwo nĩ kũrĩha bills nĩ nene twĩna arwaru kadhaa makoretwo makĩremwo nĩ kũrĩha bill ciao cia thibitarĩ na sometimes ni tondũ wa hiregesha ikarega kuriha tondũ wa prolonged duration kana makorwo makinyetia limit yao ya SHA kana mathina matiganĩte so we also have a couple of patients ole makoretwo makĩremwo nĩ kuriha services ile tama offer. Thank you so much ndagĩtarĩ. Kengũrekererie ucoke wĩra-inĩ ngũcia nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na medical superintendent ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ũyũ baadaye ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Nĩ ngũka kũrĩ we Gĩkama baadaye maũndũ macio mangĩ tũgwĩka twamba gũcoka kũrĩa kwĩ Wahianyi ndĩrenda gũcokeria mũtambo nĩgetha wambe tũnengere ndeto ĩmwe ndeto igĩrĩ ithatũ nĩ tũgũcoka tũcokererie thutha wa mohoro ma thaa ithatũ ĩno nĩ tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩragũkinyĩra kuma gũkũ Kiambu Level 5 Hospital. No wega nyambe ngwete njuge atĩ nĩ tũgwĩtĩte governor nĩ tũkweraga governor korwo hamwe na ithuĩ tũtiramuona no nĩ tũramwĩrĩte twĩna program teno na nĩ tũratanya gũkorwo nake ndanagĩũka nĩ ũndũ wa hihi gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ no nĩ wega we wĩ gũkũ Kiambu ũkĩte kũrehe mũrwaru angĩkorwo wĩ mũrwaru hihi nĩ ũrigiti ũretha na no hote gũka kwaria na ithuĩ nĩ wega turenda gũke wĩyarie na wĩitũrũre nĩgetha tũtige kũigua maũndũ hĩndĩ ĩrĩa marario nenda-inĩ kana maũndũ marĩa marandĩkwo ngathĩti-inĩ tũmenye maũndũ mahana atĩa hasa gũkũ Kiambu Level 5 Hospital. Sawa governor gĩko nĩ egũka no egũtũcokeria ciũria ici imwe aga gũka for sure arĩa twĩna bata mũno nao nĩgetha tũkorwo tũkĩmaigua nĩ andũ aya makoretwo makĩamũkĩra ũrigiti na ũtungata wa Kiambu Level 5 Hospital. Koguo nyeke nyambe njoke harĩ we Wahianyi nĩ tũgũka harĩ we nĩ gũcoka kũrĩ ithuĩ thutha wa mohoro ma thaa ithatũ DJJ tũnengererie rwĩmbo nini hanini of course ĩno nĩ thibitarĩ koguo matingĩgĩũka na ikero iria tũkaga nacio cia kũgamba gũkũ nĩ kũndũ tũgũkĩhũra karwĩmbo kanini tu na tugacokeria DJJ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia ũguo Wahianyi thengio nĩ ndakwamũkĩra o rĩngĩ na no ngũcokera rĩngĩ we mũikari wa Kiambu we wĩ barabara-inĩ ĩno ya Kiambu Road twĩ haha thĩinĩ wa thibitarĩ yakĩo tũtirĩ thibitarĩ biũ twĩ kaharo gaka ke hakuhĩ na thibitarĩ getagwo Dr. Wamatangi Park na haha niho turamemerekeria nĩ ngoretwo ngiugana no ngũcokera tondũ tũrorete gũkorwo tũkĩrĩkia angĩkorwo wĩ kaũndũ ũngĩenda tũkorwo tũkĩmenya kegiĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu County angĩkorwo wĩ kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwĩra kegiĩ ũrigitani thĩinĩ wa Kiambu Level 5 Hospital tondũ gũkũ nĩkuo tũrakĩmũrĩka
ndeto eno niwe turehire guku nigetha tutige kuigua maundu tu na kou turenda kuigua maundu directly kuma kuri we ni kuri andu mahotete kuingira na nitukuigite itina nituigite ite haha nigetha wewe na kaundu ngenda gukorwo ugitwira Coconut haria nja na actually ndarikia na mutu munene wa utungata thini wa thibitari uyu gwiciria guka kuri we Coconut riu tukuhe kanya nigetha andu mearie wega o through koguo nie nguka njike kaundu ro kamwe twiri haha na munene wa utungata thini wa thibitari uyu njuke kuri we haya uria twena ke niwe urugamiriire urigiti thini wa thibitari uyu gwiciria uria urugamiriire urigiti ni wetagwo medical superintendent niwe ndagitari munene ritwa riake etagwo Dr. Penina Makau niwe twena ke thini wa studio na no gukora agitumenyithia maundu uria mahana. Dr. Penina Makau, habari yako asubuhi? Mzuri. Asante sana kututembelea. Asante, tumefurahi. Tunapenda wageni. Asante. Yes. Wewe ndiye daktari mkuu hapa? Ndio. Okay. Yes. Tafadhali tueleze umekuwa kwa hii kazi kwa muda upi? Kama daktari kutoka 2010. Okay. Yeah. As superintendent? As superintendent for I think over 2 years now. Okay. Yes. Over 2 years. Yes. Haya, naibu wako wamesema mnahitaji madaktari zaidi. Yes. Je, kwa sasa tunaweza sema kuna uhaba wa madaktari? Yeah, kwa kweli ongeza sauti tu kidogo. Okay. Yes. Sawa. Maybe ningeanza na kusema Kiambu ni referral ama ni county hospital. Na tunapata wagonjwa kutoka maeneo mengi. Tunapata wagonjwa kutoka Kiambu yenyewe, kutoka Murang'a, kutoka Nairobi, kutoka maeneo nyingi. So ikiwa hivyo ni kumaanisha the numbers are much many. Then pili, hospitali yetu pia ni mzee. Ni ya zaidi ya miaka 100. So kulingana na venye walitengeneza na hiyo catchment at that time na now kuna tofauti. Dynamics have changed. So that means even the infrastructure needs to be expanded and also the workforce. So that said, ni kama uwezi sema ti hawa wametosha kulingana na ile kazi iko. Sababu kazi ni nyingi. Hiyo ikiwa hivyo, tunajua pia ni wakati wa mgomo na wakati mgomo ulianza, county iliweza kuajiri madaktari. Na kwa hivyo tukaweza kupata madaktari ambao wana provide emergency care. So kwa hivyo kwa sasa tunaweza sema kila wodi iko na daktari ambao wanashughulikia. Na vision yetu ni kwamba mgonjwa akiingia huko kwetu Kiambu County Referral asikuwe disadvantaged. Ya kwamba alichagua kukuja huko Kiambu akaacha zingine na akakuja akakuwa disadvantaged, hatutaki. So nikisema hivyo ni kwamba hata amidst the strike bado tumekuwa na wagonjwa wengi wanakuwa referred from all over. Na maybe Kenya ningesema ni kucommend the team that has been working hard. That amidst the challenges bado patients have been served, patients have been seen, patients have been operated, people have worked around the clock. Different cadres, whether nurses, whether clinical officers, whether the doctors that are there, whether the specialists that be there, whether everyone have had their contribution just to the success and to the services that are offered. So having said that, I'm sure there are many who will still appreciate the help that they have gotten. And I will say, as I said before, we commend the team for working very well and very hard to ensure services are kept on. Daktari, on average mnatibu wagonjwa kama wangapi? It's a big number. Ni kama venye daktari amesema. So like for instance, kama ni maternity tunazalisha around 600 per month. That translates to around around 80 to maybe slightly over 100 per week. Unaona, per week. Aya, ukienda kama ni pande ya outpatient, si tulisema almost, is it 18,000, almost 20,000 in a month as in. So that translates to very many in a day. So even before the strike, those were our numbers from outpatient, because people still come. And that said, that's a big number of patients who still come to us. Yeah, so that's what I can say for now. Daktari, ni kama it's like you're confirming kuna upungufu wa madaktari. Is that what you're saying? Yes. Okay. Yeah. Kwa hivyo kuna huduma zingine ya mwezi peana kwa sababu kuna upungufu.
Yes, especially hiyo pande ya consultants, you know, specialists are rare cadre. Okay. And when they are not there, then you know that there are some services that would be offered, yeah, especially the specialist care, the specialist outpatient care. Okay. Yeah. Scarcity, is it kwa sababu ya strike? Ama ni mambo ya recruitment? Hiyo ni sababu ya strike. Okay. Because kuna wale already we had, but are not currently working. Yeah, but najua hiyo inashughulikiwa. Okay. Yeah, so I may not comment much. So what you're saying is the strike has actually affected your operations? Yeah, it has affected to some extent, yes. Okay. Yeah. Taarifa zimeenea kuhusu vifo vya watoto hapa. Sawa. Okay. So, Kenya naweza sema kuhusu vifo za watoto, one, hizo numbers ambazo ziko hapo si za kweli. Si zile ambazo sisi tuko nazo. Nikisema hivyo sikumaanisha hawajakufa. And tukiangalia ile data tumekuwa nayo kutoka January mpaka September, kwa sababu tunaekanga hiyo record. Tukiangalia tumeweza kuhudumia watoto between 165 and 236 per month. So kuna mwezi iko ya chini kabisa ilikuwa na watoto 165 admitted. Na ile ilikuwa na namba nyingi kabisa ni 236. So ukiona hiyo namba ni nyingi sana. Na tukiangalia ile data ya wale watoto ambao hawaku make ni between 9 to 16. So ukiangalia wale walihudumiwa na wakaweza kwenda nyumbani ndio hata wengi zaidi. Okay. So tukiangalia mambo ya watoto, unajua tunapatanga watoto wanazaliwa hata wako na nusu kilo. Okay. Nusu kilo. Hiyo survival hata kila mahali iko chini. Hata tuseme wangekuwa in a place where... So unasema wanakufa kwa natural, I mean, it's not, yes. Okay. So maybe I go globally, ama kwa ulimwengu ile namba, ama takribani imewekwa, inakuanga around 2.3 million number of those who die between when they are born to 28 days. Huwa tunahesabu na hizo siku, hiyo mwezi ya kwanza wangapi wanakufa. Na kwa hivyo hiyo namba iko juu. Tukipiga hii namba yenye imepeanwa iko juu ama globally. Okay. Globally, that's the number inakuanga juu. So tukiangalia hii namba yetu tukikompare, bado mwaka haijaisha, sababu unaangalianga na mwaka. Tunaona ya kwamba wetu we are looking at, I told you, between 9 and 16 per month. Okay. Although you look at it over the year. So tukipiga na hesabu, tukipiga hiyo ina translate almost to between 1.5 to 2%. Okay. You see, it is relatively low. Si kusema ati ni vizuri watoto wakikufa, la. Ni vile kulingana na vile wanakuja kwetu. Kuna zile mashida za kimaumbile. Kuna ile shida ya kwamba ni wadogo sana. Kuna ile shida ya infection na vitu kama hizo. Na hii data napeana ni ya mwaka mzima. Okay. Umeona? So every day, every month comes with its own challenges. Okay. But hata kama tungeangalia hospitali zingine tutapata kuna bado hiyo outcome ya wangapi wamemake. But maybe ningependa kusema, as I said before, tuna commend team that these people have still worked very hard to be able to serve these numbers, because we can have as many as 90 babies in NBU. That's a very big number, even beyond our capacity when we are very full. And so when we look at such a number, na kuna wale wanapeana hiyo help every day. So when such data comes, sometimes it also discourages the workforce. Sindio? Sure. Because they have been doing a lot, and most of the time we also concentrate on the negative. What if we looked at the number? Because we are looking at that percent is between 4.3 to 8%. Ya wale out of, say, the number that was admitted, which translates to 91 to 96% walienda nyumbani. Umeona? So situangalie wale walienda nyumbani na wale hatukuweza kusaidia pia to increase capacity, if at all there are machines that we need to put in place. If we are need are there machines you... Yes. Okay. Yeah, so already we have some. We have a construction happening because of a partnership we have with Nest 360. Kuna mjengo inaendelea just to increase our capacity. So moving forward or looking into the months ahead, we see that our numbers are bound to go lower even with
everything that is needed to just curb the neonatal death. Okay. Yes. So the numbers quoted zenye zimesemwa ati watoto wamekufa umesema si za kweli. Si za kweli. Okay. Ours are way lower than that. Yeah. Hii ripoti imetolewa na wataalamu wenzako wa afya. And you're telling us your ripoti ya your colleagues in the industry is not true. Well, you see now, I'm speaking as per the data we have at the facility, yeah? And so tukiangalia sisi yenye tuko nayo, unajua sasa mimi niko na yangu. Sasa siwezi dispute hiyo. Okay. Ni vile tu sasa mambo ya source ndio siwezi sema mambo nyingi. Okay. So what we have in so it's our not the record, data that you have. Yes. Yenye ni tofauti. Yes. Tumesikia mambo ya msongamano kwenye wodi ya watoto. Hali ni mbaya kiasi gani? Msongamano as in or like full congestion in the newborn unit. I mean the kwa mothers, watoto, the mother's for side. the mothers, yes. Yes. Maybe I'll answer it like this. If you go to a private facility, mara nyingi ukiwa na mtoto preterm ama mtoto nursery, unaambiangwa enda nyumbani ukuje ulete maziwa. Okay. Na that is the standard. Now for us hapa Kiambu, tumesema sisi ni government. Nikiambia mama aende, maybe ametoka Nairobi, ametoka Murang'a, ama ametoka tu within Kiambu but ni mbali. Watoto wanapeangwa maziwa every 3 hours. Okay. Kama ni atoke nyumbani anakuja kuleta maziwa ni ngumu. So what did we do? Tuliwaalao wakae kwa ward. Ndio waweze kushughulikia watoto wao. Okay. So wakiwa wamekaa kwa ward ni kumaanisha watakuwa wengi. Sio umesikia nikikwambia between 70 to 90 babies. Hao ni wamama tumemalizia. Okay. Mimi ni gynecologist. Tumewazalisha wako na watoto. Basi sasa watoto ndio wameadmitiwa. So unaona si active patients. Okay. Tungewaambia waende nyumbani. But because wako na watoto tumewapea mahali wakae ndio waweze kushughulikia watoto wao. Hao watoto wanakaanga. Kuna wale watakaa siku 2, kuna wale watakaa hata miezi 3. Sababu kalizaliwa kakiwa kadogo akajafikisha kilo. Kitambo afikishe kilo 2 ndio tumdischarge. May take time. So hiyo ndio inaletanga hiyo changamoto, but it's something we are looking around to see tutafanya nini. Do we build another place for them ndio wakuwa nakaa hapo. Wanaweza kushughulikia watoto wakiwa hapo so that wasihesabiwe kama ni wagonjwa, sababu si wagonjwa, watoto ndio wagonjwa. So hiyo ndio sababu ukiongeza hao na wale wamekuja kuzaa. Si unaona wale wamekuja kuzaa ndio kama tutawapea priority. Mama tumemfanyia operation jana ama leo asubuhi. Unaona atakuwa kwa kitanda yake peke yake. Mwingine vile lakini huyu mwenye ashapewa ruhusa amekuwa 2 months. Unaona hapo kuna changamoto. Of course atakuwa tu mali ako comfortable ndio aweze kuchunga mtoto. Yes. Tukimalizia your challenges, your biggest challenges. My biggest challenge. Fine. As I said, hospitali ilijengwa 100 years ago. Infrastructure. Kama tunaweza jengewa 3 story, hiyo ndio itaweza kutu contain. So that unasikia hata wa mama unaniambia wanaweza kuwa na place yao. Kama ni expansion, kwa wakati wengine tunajaa kabisa. Kama tunaweza build your capacity so that when huyu mgonjwa amechagua Kiambu na atachagua akikuja asikuwe disadvantage. That tuko na mali yake. Now our services are up to date. So I think one is infrastructure. As you build infrastructure, also capacity building. Watu waweze kukuja. Yeah, I think that's what I can say. Yes. Asante sana. We thank you very very much. Asante. Wacha tukuache urudi kwa wagonjwa. Asante. Thank you. Coconut. Haya ndirakuigua wega. Ndo tunegereria andu maigana na hau. Tumaigue cici haha koguo mona mundu ngienda kuria cici kiuria cici ni oka haha nigetha atucokerie ciuria koguo mundu ina kiuria ni orie cici uyu haha nigetha acokie ndina andu eria ciuria no ni nguka hau nyambere na mamu haha ni akenetio ni utungata haha witagwo ate mamu witagwo Karo kana mamu wa Brenda na gwito ni Duberi no njikaraga haha Rockline guku girite ki ngukite gukurwo Igego no kinire umaka we na leo Igego ni ria kurwo no nie ngiuka gwiciragia Igego ni 300 ndakora ni 500 no ni ndagikurwo to ndakihota gutumirwo mbeca so wewe no waiganira yes he undu ngwenda kuongerera niguo nguragia atiriri aikorwo Igego ni 500 ri na taruhe na kanaga kwa kanini kena 3 years na nikarenda kurutwo tunyamu kena tuo manioro na ndie ndira make ku register
register SHA niguo nguragia iyo ya gavana ingihota guteithiririo no ngene muno. Okay, hau gatonya ni SHA. Ndika nguikiria gĩũria kĩu kĩa CEC o rĩu. Hau ha SHA tabo thie kĩũria kĩngĩ angĩkohe na kĩũria kĩngĩ rĩu tondũ SHA. Okay. SHA nĩ beyond kĩndũ kĩna kũrĩa igũrũ. Yes, twĩna Waduberi haha. Ta twĩre marĩtwa maku no twĩre ũrĩa umĩte. Niĩ njĩtagwo Esther na ndĩ mũikari wa taũni na ndĩ mũikari wa Duberi na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke haha niĩ nĩ kũigua njiguire atĩ ũhoro wa thibitarĩ gũkũ Kiambu na ndaiga nani ndikwamba gũthi kũndũ nĩ kwamba gũkinya gũkũ tondũ niĩ nĩ ndĩ mũira na nĩ nyonete maũndũ merĩ matatũ marĩa hau ũhoro wa ciana niguo ngũiguĩte ũkĩarĩrĩrio magathĩti-inĩ na ndaigua ũrĩa ciana cikoretwo cigĩkua mũno no harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda kuga nĩ atĩ niĩ ndĩ na andũ ndehete gũkũ thibitarĩ ya Kiambu na nĩ mahotete kũgĩa ciana na nĩ andũ ndeithĩrĩirie makagĩa na guoya gũtirathondekanwo na ndĩ na nginya ũmwe wĩna wĩira mwana wao nĩ aragĩirwo na ara succeed. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ingĩra andũ nĩ atĩ rekei tũtige kwaria ũndũ ũrĩa ũtarĩ na ma naguo na njugi atĩ ũhoro wa ciana niĩ ndĩ children minister rekei tũtige kwaria ũhoro wa gĩkuũ gwĩ ciana citũ tondũ kĩrĩa kĩnene tũngĩregana nakĩo nĩ gĩkuũ. Ciana nĩ ciratũra na citirakua nĩ tondũ facility ciĩkuo na mandagĩtarĩ mekuo nĩ megũcithondeka. Ũndũ ũcio ndũngĩ gavana ingĩenda atĩ wĩ minister wa ciana niĩ ndungatagĩra ciana. O pastor. Mimi ni mchungaji wa watoto. Kwa hivyo nilikuwa na uchungu sana nikisikia watu wakiongelelea kifo kuhusu watoto. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ kwĩra gavana haha Duberi ngĩarĩrĩria aikari a Duberi. Twĩna thibitarĩ hau hakuhĩ kũrĩka. Gavana witũ nĩ tũkwendete, nĩ tũkũhoyagĩra mũno. Ona twana ndĩtwĩraga tũhoere gavana witũ. Ũngĩtũrĩkĩria thibitarĩ ĩyo ya hau Duberi. Population nĩ very high na nĩ tũgũkena na Ngai wa muoyo wa kũrathime ndaria na mũgambo wa andũ a Duberi makĩũria na ũiye gavana ũngĩtũrĩkĩria thibitarĩ ĩyo. Koguo ĩrĩa Duberi ĩngĩrĩka no ĩrutarute andũ gũkũ na gũkũ tũgũtige kwĩhihinyana. Ĩngĩruta mũno na njĩra nene o ũguo waigua andũ mauma makuo nĩ ngari cia kuma na kũu Ting'ang'a ũiguaga maroko gũkũ Kiambu. Koguo mangĩgĩcukĩra hau maingĩre na mone ũrigitani nĩ wega mũno makĩria. Okay, sawa. Aya. Mũndũ wa mũthia? Mwe. Mama marĩtwa maku no twĩre umĩte atĩa gũkũ ũkire gwĩka atĩa? Ũraigua atĩa? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Nelias Wambui wa Kamau. Na ndĩ mũikari wa gũkũ Kiambu no ndĩkĩrĩ mũkombori mĩte mwena wa Mũrang'a na nĩ ndĩrarĩ na mũirĩtu wakwa ũrakoragwo akĩheo kana na nĩ ndakĩagĩte o atĩa kana atĩa ngiuga ke mũtumia o gũkũ wĩtagwo Esther akĩnjĩra Kiambu nĩ kũraruta wĩra na akĩnjĩra nĩ ngũteithĩka. Na wateithĩkire? Gũteithĩka nĩ ndateithĩkire oro wega tondũ na kũheo mwana heirwo na CS na ndonire ũtungata mwega biũ na ngira Ngai nĩ wega na ngiuga Kiambu ĩthi o ũguo na mbere tondũ nĩ ĩrateithia atumia makĩheo ciana nĩ ndonire kĩoneki tondũ ndainũkirie mwana wakwa. Aya, kogo na thia botige nĩ ngũka harĩwe na ngũka harĩwe ũrĩkie na andũ angĩ ta atatũ ndĩna CC haha. CC ndĩrenda ũtwĩre ma ũtwĩre tondũ nyuma hana superintendent. Bana Gatonye. Ndagĩtarĩ nĩ mararuta wĩra. Madagĩtarĩ. I mean kwĩna kĩũndũ kĩtarathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa madagĩtarĩ. Ũma wa ndeto ĩno nĩ atĩrĩrĩ Bwana Gatonye. Nĩ kwagĩire kwĩ madagĩtarĩ matuire itua gũthiĩ mũgomo. Sure. Mũgomo wĩkuo. Na rĩrĩa mambĩrĩirie mũgomo rĩ ithuĩ twĩ ta thirikari ya kaunti rĩ tũtingĩtĩkĩria gũikara o ũguo tweterere atumia moke mage ũteithio andũ mambĩrĩrie gũkua thibitarĩ ciana ciambĩrĩrie gũkua thibitarĩ. Koguo twoire ikinya immediately tũkĩambĩrĩria acio marathiĩ mũgomo tũkĩambĩrĩria kũmareplace tũkĩambĩrĩria kwandĩka madagĩtarĩ angĩ kaba tũcirage nacio me mũgomo no andũ nĩ maraheo ũteithio thibitarĩ-inĩ. Tũkĩandĩka madagĩtarĩ nĩ twandĩkĩte madagĩtarĩ 95
Mwathikite 95. 95. Acio 95 mari presire igana. Acio mari presite acio igana rimwe me mugomo riu turari uguo. So aria me mugomo ne igana mukimari press na 95. Na 95. Okay. Bwana Gatonye. Ona mugomo utanambiriria ri. Kwari ona shortage. Okay. Koguo nitwebangite uria tukuongerera madagitari. Riu ningi mathie mugomo ri. Twambia kwandika madagitari ri. Nigetha thibitari citu ithie na mbere na kuruta wira ri. O union maratutwara igoti-ini. Okay. Marara jaji arugamie recruitment. Tutikandikane. So aya 95 mararuta wira atia kadarathi kana. Niturakoretwo twandikite acio. Okay. O nä mwenda kuongerera ngiri. Riu nä angä tå rendaga kuongerera. Union maratutwara igoti-ini mararugamia tutikandike madagitari angĩ na turamba kurugamia no igoti riracoka rirona andu aya mena matire na uma tondu ni marauga kwina unyihu wa madagitari thiini wa thibitari ningi ni marauga ningi gutikandikanwo igoti riratwira thiei na mbere na kwandikana ona tiga ni hau maraturugamitie ni tungicoketie madagitari othe aria mekiria. So aya magomire nimo mafutite tayari riu biu. Tutikua ni tumafutite tondu mundu angienda gucoka wira ni turamera atiriri tutire na thina mundu uria urenda gucoka wira acoke wira tumwikire tumwamukire na tumutume thibitari ria turona kwina batara wa dagitari tondu na mbere no twenda gukiongerera andu angi na tucoke mucara wake. Okay. No kahinda-ini gaka ri mundu wi mucii ri riu tugakiuga atiriri angikorwo wi mucii na ndurahea utungata ri na ithuĩ ri twina tuwetha mundu ungi wina bata wa wira tumuhe wira na tumurihe. Okay. Dagitari magithimo mo in the first place mathiete niki. Daita riu hau niho ndetwe ri bwana Gatonye. Hari mugomo wetitio national. Ti wa Kiambu iki. Wetitio national. Na mateta maria madagitari maheanite hindi iyo ri nigetha mathi mugomo ri he maundu maria magwetete misara nira andu matirari ho misara andu matire na kira insurance madagitari matire na insurance matirahe promotion to maundu magwetete hau madagitari itu a Kiambu ni maugire Kiambu ni hingitie maundu macio no tondu mugomo no national ri no nginya manyitanire na andu aria angi kaunti iria ingi ciaremetwo ni kuriha misara no nginya manyitanire mathie mugomo magithie mugomo kuma hau bwana Gatonye ri madagitari macokire o maikaranga magetia mugomo o maikaranga magetia mugomo riu mahinde ani akaunti peke riu akaunti. Okay. Riu hindi no ri maretirie mugomo ri mara he maundu maria magwetire magienda maratuma mende guthie mugomo maundu macio mothe ri turaikara thi nao magithi igoti-ini igoti rikiuga tucoke kwi Labour office matuhe mundu wa gutuiguithania turaheo mundu wa gutuiguithania turaikara thi nao turacira cira matuko ndiere o muthenya matuko 10 tuciraga na turaiguanira nao maundu mothe. Okay. Riu bwana Gatonye ri twaiguanira maundu mothe turakimera atiriri icokei wira mukirute wira. Okay. Na maria na kaundu kamwe tutaiguanire tukiuga atiriri ni twaiguanira uria reke igoti ritwe cira tondu twakiguanira ri cokai wira mwambirie kuruta wira kuma hau ri marongerera ningi maundu mangi makuga atiriri ati number 1 madagitari othe meri iria othe matatinitio mbeca cia union dues tutinie madagitari mbeca icio ngiri 30 o dagitari rego 30,000 tondu riu marauga atiriri dagitari atinagio ngiri 3 o mweri hena mieri 7 itatinitio igoka ngiri 24 o dagitari tutinie mbeca icio tugikimera atiriri ucio ni mugaru na watho tondu ndingiambiriria kunyita kiria mucara wa mundu gatinia ngiri 30 ngiri 20 mundu ucio kuri mundu ungienda kuriha ciothe rita rimwe kuri mundu tangihota kuriha ciothe rita rimwe angienda itinagio kidogo. Yes. So tukimera no nginya mundu ucio dagitari we mwenyewe atwandikire marua auge angienda gutinagio mbeca atia. Okay. Ningiri madagitari ti dagitari othe
marenda gati o ndagitari wothe tukagate no wa union ti mandagitari othe ya union tukimera atiriri rehe list o ndagitari wothe wa union ya twandikire marua auga ni ndi wa union na ndamuhe rutha musara wakwa mutinagie mbeca ici okay riu maundu macio ithe tuti undu turegete riu twamera macoke wira ri ninge makiongerera maundu mangi ati no ginya twambe tumari ati riu magicoka wira mieri yothe matarutite wira twambe tumarihe riu ona bwana Gatonya na eko ni wiri Tarekejoria mwatu wa kwandika ndagitari ayeru mwa replace like for like to replace tiga ona tiga nikiria ri tiga ni watho ucio marambite gutengera igoti-ini guturugamia ri ona turenda gukiria na ni tugukiria tarekenyitanire na gikama ria muthia atwire uria kuria ri riu thaici kuria thiini gikama mwaura gikama hello Gatonya ni uranjigua wega na ni ndira kuigua wega biu na ndi wodi iria waigua wataririo hau ciana iria cikuria nathari ri aciari ao matinukaga okay na nio mahatikanite guku no acio mahatikanite ciana ciao ni iria cikuria okay kuria wodi ya mbere riu wodi iria i haha ri oko mundu aheo mwana na CS na ni no moko guo mwana ndari na effect yo yothe ucio ni araheo gitanda giake okay na ono ucio wa CS no araheo gitanda giake no undu uria uramakia ni ati andu aria matongoretie kuheo ciana guku ni akaunti ya Nairobi andu a Nairobi ni waingi andu a Nairobi ni waingi okay macokereirwo ni Machakos Kiambu ni ya gatatu tugacoka tugathie kuria gwitu Murang'a no mario guku nao okay koguo nyamu yao iguru haha iguru wakwa na uria gwenda gwika interview ni guku discourage ni hindi akiingira na ndigukiingira nyumba ino ya kugirwo mbu ndukaingiriro aturere ni hode no ndigukiingira ndungiingira kuguo na ndwagiriire baithe no ni hode haha nja na niwe ngwiritwo niwe okay no ngirora andikinya andu a mohoro angituma nao haha ri ni hindi maraharuruka okay sawa koguo na njira nguhi congestion iria ngirwo i haha ri ni kumana na atumia aria ciana ciao ciena thari okay no ukiaria uhoro wa mari gwiciria CEC no ataririe muikari wa Kiambu makinya maria county government ingikorwo igitacokia niguo kwandandura wingi ino ya maternity okay tondu kuo andu ni aingi capacity kuringana na uria rugamirire guku ni andu 50 but now they are at 79 okay koguo no wone turandi nayo ni wodi itagwo ya maternity peke yake na ni tondu ndirerwo ni munene wa guku uyu waingiria mutumia uyu guku akanjira undu uyu umana na gukorwo andu aingi ni mararibao guka guku okay thibitari ingi nini ingiona kai kungikorwo na complication ya kuheo mwana ni gukoragwo na rifaro rigu gakorwo kwina uingi guku okay koguo kiria CC agitariria hihi kwina mitaratara ya kwandandura wingi ino ya ciana kana ino ya maternity okay koguo from my end uria gwika interview ni hindi aragithie process iyo aya kia tugicoke mwena uyu gikama thank you aya actually ndo na chief officer mwina mubango wa kwaramia kou Kamaro igakwena congestion bwana Gatonye nikikuelezea vizuri katika mpango wa kutransform healthcare Kiambu level 5 hospital na Kiambu sub county iko na Marshall plan ya kuexpand capacity ya Kiambu. Umesikia medical superintendent akiwa hapa ameongea mambo ya block ya level 3. Okay. Tushafanya mpango na plan ya architecture imeshachorwa ya level 5 za block ya hospitali hapa Kiambu. Ni vizuri tuelewe kwamba katika mambo ya budget ambayo mimi usimamia katika mambo ya health, tunafanyanga budget kulingana na population ya county. Okay. Kwa hivyo ile pesa yote tutapata kutoka kwa serikali kuu na ile pesa yote tunaokota Kiambu ni tegemeo la watu 2.4 million ambao ndio wa Kiambu. Lakini vile huduma ya afya ilivyo ni kwamba mtu hata akitoka outside Kiambu hatuwezi mnyima services.
Kwa hivyo ile budget support tuko nayo ni ya 2.4 million. Lakini people, 2.4 million people. Yes. Lakini ile demand iko hapa Kiambu. Kila mwaka tunaona 5.6 million people. Double, triple. Okay. Sasa vile hiyo inamaanisha ni kwamba budget ya healthcare ya watu wenye wanatoka Nairobi iko Nairobi. Budget ya watu wenye wanatoka Narok iko Narok. Budget ya watu wanatoka Machakos iko Machakos. Budget ya watu wenye wanatoka Kirinyaga na huko mahali kwingine kwote iko kwa hizo county. Okay. Lakini huduma ya afya iko Kiambu. Mtu akitoka mahali anatoka haendi mahali budget iko, anakuja mahali huduma iko. Okay. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kiambu tunapata kwamba ile shilingi tuko nayo lazima tugawie wale tulibajetia na wale wamekuja. Okay. Na kwa hivyo utakuta kwamba katika hiyo hali ya mipango lazima kuwe na msongamano wa ile kitanda ambayo ilikuwa imewekwa ya watu 2.4 million, sasa inasafu watu 6 million. Okay. Ile dawa ilikuwa ya watu 2.4 million, sasa lazima tutafutilie ifike ya watu 6 million. Sasa ukiangalia kama hii population ya Kiambu sub-county haijafika hata watu 1,200. Na hao ndio primary hospital yao ni Kiambu. Okay. Lakini kama primary hospital, Kiambu level 5 hospital inapata watu 1.5 million. Okay. Sababu wale watu wote wako Githurai ambayo iko Nairobi, Roysambu, Nairobi East, wote wanakuja huko. Ukiangalia Ruiru, ukiruka pande ile ingine ya Machakos, Ruai, wote wanakuja huko. Okay. Kwa hivyo hiyo pressure ndio unaona kwamba pale katika ile table ya service kuna pressure kiasi. Okay. Lakini haijatushtua. Kuko na mpango tunaita Kiambu Healthcare Marshall Plan. Okay. Asante. Katika hiyo plan kuna hospitali tunajenga hapa Ndumberi. Hiyo hospitali iko about 75% complete. Okay. Tuko na mpango kwamba hiyo hospitali inafunguliwa kabla ya mwisho wa mwaka huu. Hiyo hospitali ikiisha utakuta kwamba hiyo hospitali itachukua maternity, iko na theater pale, iko na vitanda ya mama kulala, na iko na vitanda ya watoto wengine kama 40. Okay. Hiyo itachukua. Ukienda hapa chini kuna dispensary inaitwa The Digwa ambayo tuko katika hali ya kuitengeneza saa hii. Hiyo katika mwezi mmoja ama miezi mbili itachukua hizo services zote unaona za wamama kwenda kupima ukiwa na mimba, kupewa vaccination, kuangaliliwa kama mtoto amekula vizuri, mambo ya lishe. Hii tunapeleka pale. Ukiteremka hapa chini kidogo kuna dispensary inaitwa Rebai. Rebai inapata expansion ili uweze kupata vitanda. Ukienda juu kidogo hapa juu kuna Ting'ang'a kuna jengwa saa hii imeshafika kama nusu hospitali ya watoto specific, kwamba hao watoto unaona hapa newborn unit wakifikisha umri kidogo siku za kuwa stable tunapeleka pale Ting'ang'a. Okay. Hapo kuna vitanda vingine 140 na maternity modern inaendelea. Ukirudi huu side ya chini utakuta kwamba watu walikuwa wanatoka Nairobi wanaenda Wangige, wakifika Wangige wanatumwa huku. Wanaenda Kihara, wakifika Kihara wanatumwa huku. Wanaenda Karuri, wakifika Karuri wanatumwa huku. Unakuta kwamba safari zote za magari kutoka Nairobi kufika hizo hospitali kukuja hapa. Okay. Sasa Kihara, Wangige, Karuri zote zimefanywa expansion. Okay. So kwa hivyo hii msongamano unaona hapa Bwana Gatonye ni kitu ambayo governor ameangalia, amefanya expansion na ni about time tutahakikishia watu, sio watu wa Kiambu peke yake, hata watu wote wenye wanataka kuja Kiambu kujeni. Okay. Healthcare imefika. Aya. Mathaa maitu ni mathira, ekegorie na ihenya ucokie na ihenya. Watwira mundu wa Kiambu niarona utungata wa thibitari guteko makani uria guikarite. Mane ati o mundu wothe thiini wa Kiambu ungivatara utungata wa thibitari aumire thibitari citu ni akugia na utungatiro, ni agutungatiro uria kwagiriire tondu madagitari mekuo na ni mararuta wira na gutiri utungata tutaraheana. Okay. Kwa andu othe ni moke. Aya. Sawa. Ke ndrorekia. Gwenda gukuria, gwenda Bwana Gatonye kuga atiriri. Yes. Madagitari itu aria makiri mugomo ri. Ngumoria matige kuhuthira siasa tondu matigire
arwaru magithiru tumona maraingira maofici-inĩ ma andũ a siasa kũrũra kũu rĩu tukamera atiriri ithuĩ twĩna bata moke marute wĩra nĩ moke nĩ matige kũrehe siasa thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ tondũ o mbeca ciao no macoke marĩhwo thutha-inĩ ona thutha wa mĩaka 10 matũtwara igoti-inĩ twĩrwo igoti-inĩ nĩ tũkũmarĩha no tũkamarĩha no muoyo ũrĩa ũngĩũra nĩ ũndũ wa me mũgomo rĩ ũcio tũtingĩcokia koguo reke twĩkĩre ũrĩa twahemu matwanyuire ta mandagĩtarĩ atĩ hĩndĩ ciothe tũregeragia kũgitĩra mĩoyo ya andũ reke tũikare hau Gatonye thank you reke njoke okũrĩa kwĩ Wahianyo thank you maũndũ tũtinarĩkia nĩ maingĩ andũ nĩ ndĩrona aingĩ nĩ hĩndĩ mokĩte nĩ hĩndĩ marenda kũria ciũria no rĩu nĩ tuma na kanya kehega ngwĩciria andũ nĩ hĩndĩ marahũka Wahianyo we oya mũtambo DJ no tũnengererie rwĩmbo